Mũthenya wa ira gũtiramenyekaga kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Ruto ararĩ, no kũringana na ngathĩti ĩno rĩ, mũtumia wake no ũragĩkorirwo agĩkona gokĩte ona rĩngĩ gokĩte ũguo kagamba ta njũkĩ. Kagamba njũkĩ nĩ ta karĩa muoyaga kakĩrĩa nako. Na reke tuge atĩrĩrĩ, it's very unfortunate atĩ maũndũ macio nĩ mara happen. No ũkorwo ũrĩ ũndũ wa kawaida. No nĩ harĩa tũkinyithĩtie rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩgetĩkia, especially ithuĩ arĩa tuonaga ta thirikari ĩna maũndũ ĩrabanga rĩ, na maũndũ ũreciria rĩ, no twage gwetĩkia. Rĩrĩa Kĩbutha Kĩbwana auga nĩonete rĩ, rĩrĩa Murkomen. Murkomen auga nĩonete rĩ, rĩngĩ hena maũndũ thirikari ĩkaga ma gũcikia andũ. Niĩ ona ndinamakio nĩko, no nĩ ndĩramakio nĩ explanation ĩrĩa mwoneko araheanire, tondũ araugire atĩrĩrĩ, ngokĩte na ageni makĩenda kũhũra mbica, macoke mahe present, na tondũ ageni nĩ mathire, ndikũrĩkia gatigirwo gagĩka atĩa, tondũ mageni mokĩte Sunday, konekire Monday ira, rĩu kwarĩ konekire Tuesday, no ageni mokĩte the day before, na rĩu ageni matiarĩ kuo, nĩ mathiĩte. Ningĩ nĩ kũrĩ watho bũrũri, ona ũkorwo nĩ ũrenda kuoya mbica, ndũngĩ invade private property. Ah, nĩ kwĩrĩtwo ũguo rĩu we. Ũguo niĩ ndarora rĩ, tũtigakĩone ũndũ mũnene, tondũ ona mũnene wa bũrũri araugire kĩrĩa gĩatũma arie ũndũ ũcio rĩ, nĩ tondũ kwĩna andũ marawona ũrĩ ũndũ mũnene. Ũguo harĩ we ndangĩraririe ũndũ ũcio. Ĩtiga nĩ kũrakinyĩrĩria ũndũ mũnene, nĩ watuĩka andũ nĩ marawaria mũno. No tũwoe ũndũ maũndũ maita merĩ, maũndũ mangĩ nĩ mahapenaga me ma kawaida, no nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũthiĩte tũkĩragwo rĩ, na andũ arĩa mathiĩte makiuga ũndũ wĩgiĩ mũnene wa mũnini wa bũrũri rĩ, ndagakorwo kuo. Ona mweri wa ĩtatũ, Andũ makoragwo mweri wa kuo. 3 mwaka mũhĩtũku nĩ arĩtie na akiuga we nĩ akĩiga moko-inĩ ma Ngai, Ngai nowe tondũ ũngĩhota maũndũ make gũkorwo ti mega. Na mũndũ ũmwe mũrata wa mũnene wa bũrũri akiuga atĩrĩrĩ, niĩ no ndĩmwĩre nama mũnini wa bũrũri ndagakorwo gĩthurano-inĩ gĩa 2022. Onawe no ũmake, ti ũndũ wa kawaida. To kanyamũ kau no gakue kĩndũ kĩũru. No gakue kĩndũ kĩũru, no gakorwo gokĩte gũspy gwaku, no geke maũndũ maingĩ mũno, nĩ tondũ kinya no igua na andũ ona mũndũ ũrĩa maretire rĩ, nĩ andũ a anti terrorism. Ũguo nĩ kuonania kanyamũ gaka rĩ, ti kanyamũ tũngĩoya ũndũ ũcio na itherũ. Ningĩ tũroria atĩrĩrĩ, nĩ ũthiaga State House ũkĩhĩtũka, hakorwo handĩkĩtwo "No trespass". Ona mbica ndũngĩoya, ona mbica. Mbica ona ndũngĩrũgama, ona ũngĩthiĩ ũikare ũguo tondũ kũhĩtũka ngari ĩthũkĩre hau rĩ. Rĩmwe ndathire ngari ĩkĩenda gũthirĩra maguta hau tene. No ũtindĩkithirio. No ũtindĩkithirio ũu. Yeherio ona kaba borithi boke magũtindĩkithie. Tondũ ũngĩikara hau ndagĩka 1 rĩ, nĩũkũnyitwo. He mũndũ mwanake maugire nĩ kũrwara arwarĩte, na nĩ ũririkanaga wega, agĩthiĩ akĩingĩra State House. Atanaingĩra rũgiri, o hĩndĩ arũga rũgiri rwa mbere rĩ, He mwanake umĩte kũrĩa gwĩtwo Subukia. Mwanake watuĩkire nĩ kũrwara arwara kĩrĩa, na ũndũ ũcio ũgĩkorwo wĩ mũnene mũno, tondũ kũingĩra kwa mũnene wa bũrũri, mũnini wa bũrũri kana andũ acio rĩ, ti ũndũ raithi. Rĩu ũyũ wahũra mbica rĩ, na nĩkĩo kinya arauga tũti ona tiga nĩ andũ manegenire rĩ, tũtingĩkire. Aroerera kaũndũ kau tarĩ kaũndũ kahũthũ Na nĩ mũno. mũnene wa bũrũri. Nakĩo kĩratũma tuge atĩ ta wĩyũrie korwo kanyamũ gaka karathiĩte State House, ta wĩyũrie korwo kanyamũ gaka karathiĩte kwa mũndũ ũngĩ wĩkĩre, no rĩu mũnene wa bũrũri wa borithi wa kĩrĩa ngũmbe ekwaria ũguo narĩ tarĩ itherũ, atĩ ona tiga andũ manegenire rĩ, nĩkĩo gĩatũma tũke tũmwĩre ũguo, na tiga andũ manegenire rĩ, gĩtindanĩire. Nĩ ma Mr. Walubi. Mũthũngũ ũcio na tũtigane nake, ndige ũhoro ũcio. Ũhoro wa kanyamũ kau rĩ, Ndaigua mũndũ ũgwĩtwo Kahuria ta cumbĩ wake ũkũgũa Nĩ kana ũkũhaica. ũhaice. Ũkũhaica tondũ rĩrĩ, maũndũ maya rĩ, nĩ twagĩrĩirwo kũmanyitaga na njĩra ciothe, na so far kana thaa ici ũrĩa kĩrĩa tũngĩthiĩ nakĩo rĩ, tũngĩthiĩ na riboti ĩrĩa ĩraheanirwo nĩ mũnene wa borithi. Ũrĩa tũtaretĩkia. Arauga atĩrĩrĩ, atĩ mũthũngũ ũcio ũrĩa ara explainire kanyamũ gaka nĩ gũka gokĩte na ageni, nĩ mbica mahũraga, magĩcoka marĩ mamũtigĩre ta present, na tondũ kanyamũ gaka nĩ computer controlled rĩ, gakontrolagwo na remote rĩ, rĩu maybe nĩ gathire gagĩkĩra mĩha, no tũtingĩaria mũno, tũtingiuga nĩ kana kwĩ ũndũ karathiĩte gwĩka, no maũndũ ta macio nĩ megũkĩenda No makarorwo ũthuthuria nĩ mũno, wagĩrĩirwo gũkorwo ũthuthuria ũgĩtabanio na njĩra wĩkwo nene, ĩĩ. nĩgetha tũkiume na riboti, but for now kĩrĩa tũngĩrũgama nakĩo no riboti ĩrĩa tũhetwo nĩ mũnene wa borithi wa borithi. Rĩu ici ingĩ ciothe cia mũthuri ũgwĩtwo Kahuria rĩ, tũciĩtaga speculations na nĩ njĩtĩkĩrie. Mũnene ũcio wa bũrũri wa borithi rĩ, na nĩkĩo tugaga tũke onokorwo ndienda twarie ũhoro ũcio mũno rĩ, mũnene ũyũ wa borithi rĩ, no merĩgĩte gũtwĩra atĩ tũkona maũndũ mamwe maroĩ me serious, marĩa mangĩ matarĩ serious. Mũnene ũyũ wa borithi aratwĩrire ũrĩa ũyũ auga, ndanatwĩra o ũrĩa mareciria. Na kĩrĩa o maratuĩria ũguo we kũringana tondũ wa kũrĩa kauma rĩ, nĩ kwa mũnini wa bũrũri ũrĩa tũrenda kũkĩ tũtige ũhoro ũcio wĩ gũthiĩ mbere. Ũrĩa ũraheanĩte ndũmĩrĩri aretwo Austin Thũmbĩ. Ũyũ nĩwe nĩ commander. Nĩ hĩndĩ ararehirwo Nairobi. Wa Nairobi. Rĩu rĩ, hena ũndũ ndĩrenda tũhutĩrĩrie tondũ nĩgũkorwo tũkĩwarĩrĩria mũno makĩria thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ maũndũ megiĩ BBI. Rĩu rĩ, maũndũ nĩ moneka ta megũthiĩ ũguo magarũrũke, ona kĩama kĩa ODM gĩkorwo gĩgĩteanĩria nyamũ ĩrĩkũ. Abithaa anene a kĩama gĩkĩ kĩa ODM, hena mũndũ ũgwĩtwo Edwin Sifuna, ti mũndũ mũcheche, hena mũndũ ũgwĩtwo Wycliffe Oparanya, makauga atĩrĩrĩ, handũ ha kwamba gũtwarithia maũndũ maya megiĩ BBI na mbere rĩ, maũndũ megiĩ referendum rĩ, mbeca iria cikahũthĩka hĩndĩ ya referendum rĩ, makoneka ta maragarũrũka mũndũ ũgwĩtwo Rai, kana kĩama gĩkĩ nĩkĩoneka ta kĩrenda kũgarũrwo. Mbeca ici rĩ, citikĩhũthĩke gũtangĩkĩra arwaru oro ũndũ ũmwe na mũrimũ ũyũ wa corona. Mũndũ ũgwĩtwo Kahuria anaria maũndũ macio megiĩ BBI, tambe tũtiganĩrie mũrũgamo waku. Ngwĩciria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ waugaga tũthiĩ na mbere, mũndũ ũgwĩtwo Warũĩ. Thaa ici rĩ, wakĩona nginya atongoria anene magarũrũka, mũrũgamo waku ũkinyĩire kũ, kana nĩwagarũrũkire nawe? Niĩ ndigarũrũkĩte, mũrũgamo wakwa rĩ, ũrĩ o hau, tondũ niĩ ũrĩa ndĩmwĩraga, BBI nokĩo kĩndũ kĩrĩa Uhuru agatũtigĩra gĩa gũteithia Mount Kenya. Nona Nĩguo. Ta rĩu nĩ tũrarĩ na gũkũ Juja ira, na nĩ tũgũkinya tũkĩaria politics cia Juja. Juja ta rĩu kĩrĩa, gũkũ kwa mheshimiwa Taki gwĩtagwo Wĩteithie. Wĩteithie ward. Wĩteithie ward nĩ kĩndũ almost 10 km squared, na nĩ ward ĩmwe. Nginya MCA ndangĩhota gwaka mabarabara kũndũ kũu, ndangĩhota gwĩka maendeleo, na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ, kũrĩa kũngĩ area iria ingĩ rĩ, MP nĩ macokaga, no Mount Kenya acokaga ũmwe kana erĩ, tondũ nĩ gũkoragwo gwĩ kũnene mũno. Rĩu nĩ aremagwo nĩ gũkinyia maendeleo o kila area ĩrĩa ĩrabatarĩkana. Ta rĩu for example Ruiru rĩ, Ruiru ĩkoragwo na demand ya bursary ya 80,000, andũ 80,000 arĩa marenda bursary, na MP mbeca iria arokĩte cia bursary rĩ, nĩ kĩndũ mirioni 40. Ona angĩgaya atĩa rĩ, ndangĩkĩrĩria mũndũ ona 3,000. Niĩ mũrũgamo wakwa ũrĩ o hau, BBI no ĩgũthiĩ na mbere. Na ũcio nĩ ndĩraiguire Oparanya nĩ araririe, na Sifuna nĩ Sifuna, araririe. Sifuna nĩ araria na machungu meho, no ũcio ndaratũmakia tondũ ona nĩ akĩrĩ Ndamũmakia. gĩtĩ gĩa seneta Nairobi. No tarĩ kũgarũrũka No ira magarũrũka. rũcinĩ rĩ, Nĩ kuona marona ũrĩa ira Wanjikũ arauga. rũcinĩ rĩ, nĩ ndĩronire atongoria aingĩ kana ambunge angĩ aingĩ mũno a ODM makiuga BBI nĩo mamĩanjirie, mũnene wao nĩwe wamĩanjirie, na gũtirĩ hĩndĩ mangĩtĩkĩra kũmĩtiganĩria Gatagatĩ. Gatagatĩ-inĩ. Rĩu rĩ, mũhuhu wa andũ aya angĩ othe rĩ, ithuĩ tũrĩtĩkia nĩ mamĩtiganĩria ĩ. Mũnene wao Raila aria, na onake we mwene angiuga nĩ amĩtiganĩria rĩ, ndaramakia Uhuru, tondũ Uhuru ena andũ aiganu na jeshi njiganu ya kũhetũkia kĩ? Ena andũ aiganu. BBI. Okay. Atĩrĩrĩ, Mheshimiwa Ũguo Kahuria. noguo acio. Atĩrĩrĩ, ndathikĩrĩria mũndũ ũyũ akĩaria ĩ, ndaigua aria taria na mwena ũyũ na ũyũ ũngĩ wa kanua. Ndĩrauga ũguo nĩkĩ? Auga ũũ, acoka agarũrũka atĩ kĩrĩa kĩratũma Uhuru ende gũtũteithia nĩ tondũ tũikaraga kũndũ kũnene, ti tondũ tũikaraga kũndũ kwĩna andũ aingĩ. Tũngiuga ũguo rĩ, BBI ĩrauga one man one vote one seat. Ũguo ĩreka atĩrĩ, ndĩrarora area ũguo arauga, ĩrarora andũ. Wa kerĩ, ũngiuga ũguo no andũ a Turkana mangiuga ũguo auga, nĩkĩo gĩatũma nyambe ngũkocoe, tondũ wauga ũhoro wa area rĩ, wĩra andũ a Turkana metie mbeca nyingĩ gũkĩra arĩa angĩ. Ũguo toguo nĩ tuge atĩrĩ, okorwo nĩ andũ tuge wĩteithie ĩna andũ aigana, nayo Juja ward ĩna andũ aigana. Ĩno ndaugaga maũndũ macio mothe rĩ, maeni marĩa mothe mathiaga mekaga atĩ mathiaga makiumbũra. Ona twakinya gwitũ rĩ, mbeca ciagaywo rĩ, wĩteithie ĩna andũ anini gũkĩra Juja ward. Wĩteithie na Juja, no Juja nĩ kanini. Ũguo nĩ tũkagaya mbeca ona ithuĩ Gĩkũyũ-inĩ, no tũgacoka tuge atĩrĩrĩ, naguo wĩteithie nĩ twahinyĩrĩrio tondũ tũrĩ anene. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ. Ndĩrakwĩra ũhoro wa BBI na tũrĩa tugĩte nĩ maheni magekĩrwo kĩrĩa na yarongoririe 2022, na tũkĩambĩrĩria na tũrore ĩ tondũ hena andũ arĩa mararĩ, ambunge arĩa mararĩ aingĩ mũno makiuga ũhoro wa 22 ũrĩa mategũtiganĩria kĩrĩa. Andũ acio maraugire atĩrĩrĩ, tũtingĩtĩkĩra Musalia oke atweherie BBI-inĩ ĩrĩa twambĩrĩirie. Tondũ marauga nginya BBI ĩno nĩ yaingĩrĩrwo. Machungu marĩa twarĩ namo rĩ, rĩrĩa twaugire atĩrĩrĩ, okorwo nĩ mũkwenda twarie BBI, tweherie siasa cia 2022. Orengo rĩ, agĩũka akiuga atĩrĩrĩ, na tũgĩbanga ithuĩ BBI rĩ, kwĩna andũ marabanga maratũmĩra BBI kwaragia ũthii gĩa 2022. Tuga ũguo tene rĩ, tondũ rĩu nĩ tũragĩra mũnene wa bũrũri gĩtĩo. Ndĩrenda mũhĩtane press conference ĩrĩa muga nĩ tũramwagĩra, muge Junet nĩ aragĩra mũnene wa bũrũri gĩtĩo. Nĩ kuga atĩ nĩ aroya Mudavadi akamate. Nĩ tondũ ithuĩ noguo mwatindaga mũgĩtwĩra nĩ tũragĩra mũnene wa bũrũri gĩtĩo nĩ ũndũ wa kuga ũguo. Wĩre Oparanya nĩ aragĩra mũnene wa bũrũri gĩtĩo nĩ kuga twambe tũhe andũ irio. Tondũ ũguo nĩguo twaugaga. Na ũguo nĩguo Tũkoneka kwagĩrĩire. tũrĩ andũ oru mũno. Wĩre Sifuna nĩ aragĩra mũnene wa bũrũri gĩtĩo nĩ kuga twambe tũtigane na BBI twambe tũhe andũ irio. Na rũĩ tondũ nĩ umĩte gĩcagi-inĩ andũ mena thĩna. Thaa ici Andũ mena thĩna. Andũ mena thĩna. Na angĩkorwo ndĩrakwĩra ũguo kũrĩa nyumĩte andũ nĩ maragĩa kũrĩa rĩ, tũcoke rĩu tũmere atĩ rĩu twetereire ningĩ tũrabanga ũhoro wa BBI rĩ, very insensitive. Tũronire gũtirĩ mĩtũngi ya gas. Mũtũngi ũmwe nĩ ngiri 40. Nĩ ngiri 40. Tũraheo nĩ mũndũ ũmwe. Mũhĩndĩ ũmwe Devki. Devki. Akahota gũtũhe mĩtũngi Kenya ng'ima. No mũnene ũretagwo no mũnene wa minister wa health no kĩrĩa twĩre cokie mĩtũngi 200,000. No president ndarĩtie ũhoro ũcio, no nĩ ekuga o MCA aheo 2,000,000. Icio nĩ milioni cigana? Nĩ bilioni 6, bilioni 4, he MCA 3,000. No ndangĩ andũ aya 20,000 mangĩheo nĩ 800,000,000 mĩtũngi ĩyo yothe. No ndangĩaria. Na reke ndĩmwĩre thĩna ũrĩa twĩ naguo, na nĩ ndakwĩrire ũguo rĩngĩ. Nĩ andũ arĩa maikaraga makera mũnene wa bũrũri nĩ kwega atĩ no ena jeshi ya gũkahĩtũkia kĩ? BBI. BBI mĩrehe ũmũthĩ. Angĩkorwo Raila ũrĩa mũrarĩ nake mwamwĩra rĩu ningĩ athiĩ, andũ ake nĩ mambĩrĩria kuga ũguo, mwarehe Musalia Mudavadi na MP ake 10, mwarehe Kalonzo na MP ake 10, rĩu mwambĩrĩria kuga bado mũrĩ o sawa, na mũingata ũrĩa ũngĩ ona enda gũthiĩ no igũrũ Ona gũtirĩ mũndũ mũingate. No igũrũ rĩa chest thumping. Ona Raila angĩenda gũthiĩ nĩ athiĩ no tũkũhĩtũka. Tigai Gũtirĩ mũndũ gũtirĩ mũndũ mũingate. Tigai kwĩhũra. Gũtirĩ mũndũ mũingate BBI-inĩ. Na BBI nĩ njega na BBI nĩ ĩkũhetũka. Rĩu rĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo maugaga hĩndĩ ĩyo Ũmenye referendum yagĩrĩirwo hĩndĩ ĩyo gũkorwo maugaga ĩkĩhanĩka mweri wa atĩrĩrĩ, gatandatũ. hĩndĩ ĩyo maugaga tũrũgamie BBI rĩ, kwarĩ anga o last year atĩ andũ mambe maheo irio. Ndĩarũgamire na no yathire na mbere no gũtirĩ mũndũ ũrĩ waga irio. Ona thaa icio ũguo arauga nĩ ndĩretĩkia kwĩna thĩna mũnene thĩinĩ wa thĩ. No ti kuga atĩ thĩna ũrĩa wĩkuo rĩ, atĩ ũrarehwo nĩ BBI. Naigua na andũ matirĩ na irio. Problem ĩrĩa ĩ Kenya nĩ nene na rĩu Uhuru kĩrĩa arageria rĩ, handũ ha kũmĩ address in short term rĩ, nĩ kũmĩ address in long term ũndũ thĩna ũcio ũtagacokerera andũ rĩngĩ. Ũcio nĩguo mũbango ũrĩa Uhuru enaguo na nĩkĩo ũrona ta rĩu andũ aingĩ rĩ nĩ maranegena atĩ Kenya ĩna rũni rũnene. Nĩguo no barabara nacio nĩ njake. Ta rĩu we ũgĩthiĩ gĩcagi kwanyu rĩ, Mau Mau road yumĩte o Laikipia ĩgakĩrania kaũntĩ 5. Nĩguo. Koguo arĩmi acio othe nĩ mekũhũthĩrwo nĩ mũtũrĩre. Megũteithĩka. Ĩni, rĩu andũ mambaga kũrora rũni, matiambaga kũrora development iria ciĩkuo. Ta rĩu ũngĩthiĩ Mombasa Road, mũthuri ũyũ no ndĩmwĩre ndũĩ ndaumaga haha Ruiru. Ũngĩthiĩ Mombasa Road yothe barabara ĩ igũrũ yothe. Jamu yothe tũrorete kũnina thĩna ũrĩa wothe ũkoragwo kũu. Niĩ nĩ thiaga kũu o mũthenya mũthenya mũthenya. Nona, rĩu rĩ, tũtige kũrora maũndũ na njĩra nini, tũrore maũndũ na njĩra nyandandũku. Hau ũguo haha Kũringana na BBI nyambe gũtinia mĩario, twambe tũrore maũndũ na njĩra na njĩra njarariĩ. Njarariĩ. Na rĩu gwa kahinda gaka rĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩratũgũmĩra nĩ kĩndũ gĩtagwo corona. Corona. Na ngwĩciria maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩrorwo gwa kahinda gaka rĩ, nĩ maũndũ megiĩ mũrimũ ũrĩkũ? Ũcio wa corona. Maũndũ megiĩ referendum nĩ mweri wa 6. Twĩke atĩa? Nĩkĩ Na rĩu rĩ, na rĩu ngũcokeria kĩũria kĩu woria rĩ, president ndarĩ araria akamwĩra nĩ tũreka referendum rũciũ kana oke. Acio angĩ nĩ andũ marakũgana kũu kando. Kiugo kĩrĩa wagĩrĩirwo gũtĩki Nĩguo. serious, no rĩrĩa mũthamaki wa bũrũri arĩrũgama akwĩre atĩrĩrĩ, Nĩguo. nĩ tũgeka referendum rũciũ. Ũndũ ũcio nĩguo wagĩrĩirwo gũkũgia. No maya mangĩ ma andũ aya angĩ rĩ, tigana nao. Tigana namo basi. Mũtongoria wa bũrũri ena ũrĩa abangĩte na rĩrĩa arĩaria rĩ, kĩu nĩkĩo kiugo kĩa No, no mũico. tũrĩmũbuata. Tigana aya angĩ. Wawĩra twamba ũhorere hanini ngwĩre. Ũhoro wa referendum rĩ, ona tigũ nĩko tũkĩarĩrĩria. Nĩ ndakwĩra. Ona tiga nĩ inyuĩ mũrawarĩrĩria rĩ, Uhuru akirĩte rĩ areciria ũhoro wa corona. Ndakwĩra ndagĩka cigana? Ũhe ndagĩka 2 tu. Tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩarĩrĩria. Tondũ nĩ ũndũ mũhĩtũku na ũhĩtũkĩtwo nĩ mahinda. Nĩguo. Nĩkĩ? Referendum rĩ, no tũtige kwaria road map rĩa kwarĩ Bomas rĩ. Tũtige kwaria out of emotion. Na rĩrĩa maheanaga road map rĩ, na mũnene wa bũrũri arĩ hau, na nĩ secretariat yaheanaga rĩ, yaugire atĩrĩrĩ, tũrĩkie gũ collect signatures, tuma collect signatures tũthiĩ kaunti ciĩtũkie, tuma kaunti tũthiĩ Bunge, bunge haraka, haraka. tuma bunge-inĩ rĩ, na makĩrwo kwanja kinya kwĩna mũthiĩ ihenya nĩgetha June rĩ Ĩgĩkinya nĩguo hau nĩ ma. That is in the public domain. Na kinya budget cia thirikari rĩ ikiuga ũguo kĩrĩa nĩ June. Rĩu kĩrĩa kĩratũma ngwĩre ũndũ nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda rĩ, ona korwo no twende atĩa rĩ, ĩ ona korwo no tũgerie atĩa, na nĩguo Oparanya araugire. In fact, Oparanya ndũnanyita mĩario yake rĩ, ona ndarĩ na thĩna na ũhoro wa kana nĩ mũra short change baba kana mũtiramũ short change. Oparanya ũndũ wake nĩ atĩrĩrĩ, it is not feasible. It's not practical gũkorwo na referendum past June. To twokĩra June na nĩ aroririe ũguo ithurano rĩ ciĩ one year after now. Nĩguo. Na mweri 24 August rĩ no nginya No tũthurane. mwaka gĩthurano gĩthiĩ na mbere. Mwaka ũmwe mbere rĩ watho ũrĩa ugĩte rĩ Ĩĩ. ndũngĩcenjia watho mwaka ũmwe mbere wa ithurano. Ũguo ndũcio nĩguo makĩheana ũhoro wa October nĩguo tũgathiĩ referendum. No mwambire mũthiĩ kĩrĩa mwambe mũ extend parliament, mwambe mũ extend life ya parliament na life ya president ĩrĩa mũtangĩcenjia tũtarĩ na powers tondũ no tũgĩthire referendum-inĩ. Kũringana na- So, in short, nĩguo ndakora ũhoro wa referendum tũtigane naguo. Na reke ngwĩre matũrie reke na reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩu. No nĩ ũrĩa naguo atĩ no nginya No, nobody can stop reggae. Mathiĩ na rwĩmbo rũu mũno. Na tũkĩmera kamũtangĩkĩra na Jerusalem. Kamũtangĩkĩra ũndũ rĩrĩ. Ona tiga nĩwe warehe ũhoro wa BBI rĩ, ithuĩ tũtirĩ kũu na maũndũ referendum. marĩa mekuo thaa ici nĩmo ngwendaga tũhutĩrĩrie. Kũringana na ngathĩti ya Monday yaugĩte atĩ BBI gwa kahinda gaka rĩ ĩrĩ na thĩna ya gũkorwo nĩ iringa kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila na mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta tondũ thaa ici kwĩna macira nginya me Tũkĩrĩkia Me reke ngwĩre magoti-inĩ. atĩrĩrĩ hakwa. Na reke ngwĩre, na onacio ingĩ ngoka nĩ ngũkwĩra. BBI rĩ nĩ tũra nĩ ĩrandĩkirwo. Na reke ngwĩre harĩ ciugo imwe. Mũnini wa bũrũri augire hĩndĩ ĩmwe. Rĩrĩa ũrugarĩ warĩ igũrũ Embu kanitha. Na augire atĩrĩrĩ. Na mimi nawaambia ya ukweli. Hii rege itasimama. Nobody. Kenya si nchi ya wavuta bangi na rege. Ndirikanaga ciugo ici gwĩtuĩka nĩ arumana. Kenya ni nchi ya Mungu, ya waomba Mungu. Niĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ, na nĩ tũkuona BBI ona twatũra ona tugerie kũmĩpepeta wabici nĩ marahingire maratwara kwa office of the president secretariat matirakĩrwo Na nĩkĩo ngwĩciria nginya andũ a ODM atongoria a ODM amwe nĩ mauga atĩrĩrĩ BBI nĩ ĩrathogwo kwĩna andũ marathoga BBI na hena andũ nĩ ũkũririkana nginya makĩingĩra mũndũ ũgwĩtwo Kĩbico makauga mũndũ ũgwĩtwo Kĩbico nĩ aragũithia maũndũ megiĩ BBI na ndĩrenda BBI ĩthiĩ na mbere. Ngwĩciria nĩ ũkũririkana maũndũ macio mũndũ ũgwĩtwo Ona makwaria ngwendaga kwĩra atĩrĩrĩ ira mũndũ ũrĩa mũrarĩ nake arakwĩraga ũhoro wa rĩrĩ ũrĩa gĩtũmĩte kũgĩe na ũrugarĩ mũingĩ wa BBI. Ũrugarĩ ũrĩa mũnene mũno rĩ nĩ wa constituencies. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ na nĩkĩo kĩratũma othe makiuga ndĩ akiuga nĩ kũhĩtũka rĩ maũndũ marĩa meranĩire maheni marĩa mothe rĩ nĩ hĩndĩ marechipũka nyamũ ĩno ndũngĩcenjia. Nĩguo. Ona mheshimiwa ũcio uma mbere rĩ nĩ ndũngĩcenjia rĩu harĩa ĩrĩ ona mbunge ndĩngĩcenjia. Rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ Kisii rĩrĩa Raila athire amerire atĩrĩ mũtikamake nĩ tũkwaria na president ĩ tuongerere constituency igĩrĩ. Nĩguo. Itingĩongererwo. Hau nĩ maheni. Agĩthiĩ kwao akĩmera Na kũrĩa Busia, Busia. Na Busia akĩmera. Rĩu thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ andũ aya rĩ marĩ na hũ ya marĩ na karoti macuhĩirie andũ. Na rĩu thĩna ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ na nĩ thĩna ũrĩa wĩho wauga atĩrĩrĩ legacy ĩrĩa president egũtigĩra rũrĩrĩ rwitũ nĩ ũru mũno tũkĩaria ũhoro wa president kũmũ reduce ta legacy ya itũra. Nĩ ũndũ ũguo nĩkĩ andũ aya angĩ nao nĩo maronire atĩrĩ o ũguo constituency ũrenda gũtigĩra andũ a kwanyu othe marambĩrĩria gũcoka na hau nĩho thĩna ũrĩa mũnene ũrĩ. Hiti ĩrĩa nene mũno ya BBI na arĩa marambĩrĩria gũcoka rĩ nĩ kuona o tũuga tũraunganisha bũrũri no we nĩ legacy ya bũrũri waku wendaga gwĩka atĩ nĩ Gĩkũyũ wendaga gwethera na nĩkĩo gĩgatũma igue kinya Chebukati akiuga no muongerere 70 constituencies no mũtingĩtwĩra kũrĩa cirĩ. Mbunge nao makauga no tũcenjie tondũ nĩ marerwo nĩ Chebukati ona mũtingĩka ũguo nĩgetha magerie magĩcirie atĩrĩ twacenjia rĩ Kisii nĩ tũkona Embu nĩ tũkona kũrĩa kũngĩ nĩ tũkona no BBI ona twatũra na twatinda tũkĩarĩrĩria ĩno rĩu no the earliest tũngĩka rĩ nĩ ũrĩa twameraga na mũno no tũmĩke rĩrĩ na ithurano iria ingĩ the earliest the earliest na ithurano iria ingĩ mĩbango yao ya siasa rĩu rĩ na nĩo kwĩna thĩna mũingĩ mũno rĩ andũ ta Kalonzo ndiũĩ ũrĩa megwĩka tondũ makĩrĩirwo gĩtĩ kĩa prime minister gĩake Hena thĩna. Hena thĩna. Mheshimiwa wa Rũĩ. Yes. Thĩna ũyũ nĩ ũrawona? Ndirawona. Ndirawona. Tondũ hau tũkinyĩte akorwo he mũndũ nyonete mũndũ very intelligent nĩ mũthamaki wa bũrũri. Maũndũ maya mothe tũtindaga tũkĩnegena tũkanegena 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 ũũ twakinya harĩa mũico rĩ agoka agatwĩra ĩ gaka gacĩra mũtingĩrĩre haha nĩkĩ mũratinda Ũrĩa kuwa harĩ ona gacĩra harĩ na ndakwĩra no make mũthenya wa ũmũthĩ ũmũthĩ nĩ mweri thate nĩguo thate thate nĩ thate wanu nĩ ũkaririkana nĩ ũtũgoka haha nĩ ũkanjĩra na mũndũ ũyũ nĩ wanjĩrire Uhuru arĩ ona gacĩra no arĩrehe gacĩra ka maũndũ marĩkũ Maũndũ maya hatirĩ mothe. ũndũ mũnene nĩ ithuĩ tũrona wĩ ũndũ kĩrĩma tũkaũtua ũndũ mũnene no rĩrĩa mũthamaki wa bũrũri arĩikara thĩ ũguo no Arie. arĩmera nĩ kĩĩ kĩramũgia ngai gaka gacĩra haha tũgere ũũ bũrũri ndĩ ũhananĩtie rĩu na rĩrĩ nona nyũmba mũciĩ tondũ ithuĩ tũkĩra andũ tũhikanĩtie na twĩna atumia No na ũrĩa ũkoraga mwana ũyũ nĩ aranegena nĩ benjũ na mabuku, ũyũ nake nĩ aranegena anga nĩ marerirwo mathiĩ na bici, mamu wao nake nĩ amakire igua ũhoro ũcio, rĩu nake agakwanjia gũkwanjia pressure. No rĩu wĩ mũthuri woka ũkamwĩra ndũhorere nĩkĩ, akĩrwo mwarimũ ngwaria nake, ũkera mwarimũ nĩ ngoka thaa 2, cira ũcio nĩ wathira, andũ acio othe makahore. Oguo noguo mũthamaki wa bũrũri arĩka, na ndakwĩra makindĩtie ũmũthĩ. Nĩguo. Tũgĩkinya ĩyo July rĩ, tũgakorwo na solution. Mheshimiwa Kahuria, gacĩra nĩ wakona nawe. Gacĩra ka kĩrĩa O karĩa arĩrehe no no arĩrehe gacĩra. Hena gacĩra karoka. One thing itangĩenda gũkarania mm. President nĩ ũndũ wa harĩa aikarĩte nĩwe wĩna kĩho kĩa mũico. Nĩguo. Rĩngĩ na rĩngĩ rĩ, he maũndũ angĩenda matangĩ happen nĩ ũndũ wa time. Na harĩ ũndũ itekwenda njuge, itekwenda hana ta ndĩrakararia, ndingĩhũra mũnene wa bũrũri njuge ndarĩ na kĩrĩa kĩega na raini njega. Angĩtiga ĩtiga harĩa ngwĩraga atĩ nĩ advisors mamũhĩngĩcaga. Ta rĩu araroretio bondo hĩndĩ ĩngĩ, ithuĩ tũgathiĩ kinya bondo kinya rĩu tiga nĩ maũndũ macio mothe, rĩu ningĩ anga nĩ arerirwo bondo ti kwega, rĩu arerwo Musalia nĩ wega. President ũrĩa niĩ njũĩ angĩrũgama e wika na matua make rĩ, ategũturwo matua nĩ mũndũ wothe, gũtuĩka misled, tondũ rĩngĩ niĩ nĩ nyonaga biũ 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 na uga tũraigĩrĩra ũhoro wa gũtuĩka misled, akandĩkĩrwo statement atĩ nĩ ahinga bunge. Mũndũ ũcio ti mũndũ wa gũkorwo abutĩtwo, ũcio nĩ advisor wa president atĩ ndahinga bunge, na agoka agathoma statement ũguo. So tuga nĩ ya misadvice rĩ, mũtige kuga nĩ tũrahenania. No korwo we nĩwetĩkĩre mũnene wa bũrũri ĩ, tondũ tũkĩmũĩ kuma tene arũgame we, ona ti andũ monaga ta tũthũire mũnene wa bũrũri ũguo arauga atĩ nĩ tũrauga ndakĩte barabara rĩ, ndirĩ ndauga ũguo. I'm on record na nĩ njũkĩte gũkũ maita maingĩ ngauga barabara ĩrĩa niĩ nyũkaga nayo ĩrakirwo hĩndĩ ya Uhuru. Ũguo okorwo harĩ ũndũ Uhuru ĩkĩte rĩ, nĩ development, but at what cost? Okay. Hena mũndũ ũgũtũmĩte message akauga atĩrĩ BBI gwa kahinda gaka rĩ nĩ yambe ĩigwo kando, atongoria othe manĩrĩre ũhoro wĩgiĩ mbara ya kũrũa na kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19. Mheshimiwa Warũĩ. Oguo mũndũ ũcio nĩ arauga wega, na mwĩre atĩrĩrĩ, ona gũtirĩ mũndũ wĩna BBI thaa ici, tiga nĩwe enayo rĩ, thirikari ndĩrĩ na BBI. Thirikari kĩrĩa ĩra concentrate nakĩo thaa ici nĩ ũhoro wa mũrimũ wa corona. Taba tũtiganĩrie maũndũ megiĩ BBI. Ona gũtakĩrĩ mũndũ wĩnayo thaa ici wĩna wĩra wayo. Thaa ici andũ othe maconcentrate na kĩ? Na kũrũa na COVID. Ta rĩu nĩ ũraiguire ira magĩtangatha marenda kuma ũmũthĩ gũgathecwo cindano andũ 50,000 o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Na nĩ ũraiguire mauga atĩ onakorwo India nĩ ĩrahingire ũhoro wa supply ya ndawa rĩ, PS wa health nĩ arokire na arauga, madam ũcio nĩ arokire na arauga atĩrĩrĩ, ti ũcio ti ũndũ wa kũmakania arĩa marathiĩ gũthecwo cindano ya kerĩ rĩu. Thirikari ĩrĩ na solution na nĩ ĩramenya kũrĩa ĩkũruta ndawa ĩyo. No ndawa nĩ gwatuĩke nĩ kũrekererio mweri wa gatano, nĩ gwatuĩke nĩ ũkũrekwo. Kĩrĩa raia ĩkĩte rĩ, na nĩ ngũkwĩra ũguo na nĩ tũkwenda twĩke research rĩ, Kenyans rĩ nĩ magire kĩndũ twĩtaga thirikari harĩa ingĩ blame rĩ, ndĩkoragwo na kĩndũ twĩtaga capacity building, ndĩkoragwo ĩbundithĩtie Wanjikũ maũndũ ũrĩa mawakaga ma thirikari. Andũ makoragwo maki expect atĩ oh thirikari ĩgatũhũka ĩkauga ũũ, ĩgateng'era ĩkauga ũũ, ĩgateng'era, aca, ĩthiaga kahora nayo nĩ ũĩ ũrĩa ĩreka. Ona thaa ici tũraria nawe thaa ici hena andũ makĩria ma 20 maikarĩte handũ raundi ũguo maracira ũrĩa mũrimũ ũyũ ũgwĩka atĩa, ũkũhũranwo naguo. No to kila kaũndũ mũgatangathĩrwo mũgatangathĩrwo. No I think andũ aingĩ nĩ matũragwo generation ya Moi, rĩrĩa nginya Moi aingĩra mũrango mũkerwo nĩ aingĩra, auma mũkerwo nĩ auma, eka ũguo, rĩu noguo andũ mara expect. Okay. Mheshimiwa Kahuria, ũndũ ũcio no agũhĩtũkia. Ũhoro ũcio kĩrĩa wa nĩ tondũ nĩ gũtuĩka rĩrĩ maũndũ mangĩ serious. Na ũndũ wĩgiĩ corona rĩ, rĩu nĩwona harĩa ĩkinyĩte rĩu nĩ yambĩrĩria. Ti ũndũ wa gũthakĩrwo, ti ũndũ wa gũthakĩrwo. No kinya tũkĩaria ũhoro wa corona rĩ, tũtiagĩrĩirwo nĩ kũ-mix corona handũ hamwe na BBI kana kĩndũ kĩngĩ gĩothe. Nĩguo. Mabũrũri marĩa manene rĩ, ta rĩu nĩ ngwĩraga ũguo maita maingĩ rĩ, nĩ ndĩroragĩra mũbira mũno. No mabũrũri marĩa ta rĩu Ngeretha rĩ, mũbira ũronwo gũtarĩ kĩ? Gũtarĩ mũndũ ona ũmwe. Kĩwanja. Wamenya revenue ĩrĩa marehaga. Thĩna witũ nĩ rĩrĩ, na nĩ reke njuge ũguo na rĩngĩ na njokere. Kuma mũnene wa bũrũri kinya gũkũ thĩ rĩ, tũtionanagia seriousness. Na wahota kũũria ndorire mũnene wa bũrũri kĩ. He mũhunjia ũraririe Sunday na arauga harĩa twambĩrĩirie thĩna wa mĩcemanio. Nĩ tũrenda rĩu ihinda rĩrĩ rĩ, tũtikanakinye harĩa Magufuli akinyire. Kana rĩ, tũraria na mũrata wakwa wĩ Uganda, akanjĩra kwao matirĩ na mũrimũ thaa ici. Nĩ mũnini mũno. Tondũ nĩ makinyire makinya na makĩrũmĩrĩria makinya. Kinya hĩndĩ ya ithurano ciao rĩ, kwarĩ very strict. Kinya andũ a Bob, etagwo ũkĩrĩa wang'athanagĩra na Museveni rĩ, athiĩ gwĩka atĩ nĩonaga tarĩ Bob Wine, magĩka atĩ nĩonaga ta arahinyĩrĩrio mũno, no Museveni nĩakoretwo in the first kĩrĩa line ya gwĩka atĩ mũrimũ. Nĩ ũririkanaga Museveni ahingire Bũrũri gwake gũtarĩ kesi ona ĩmwe. Ithuĩ twetereire kesi ĩmwe ĩgĩũka. Ũngĩrora maũndũ macio mothe nĩ tũrabatara tũthiĩ twĩcokere. Na rĩu ihinda rĩrĩ tũtige ũhoro wa no tũtige kũgararia na BBI twĩkĩre etagwo atĩa corona twĩkĩre kĩereweke na ũ rekei tũnyitanĩre. Angĩkorwo ndũkĩagĩrĩirwo gũtũnyitanĩra thaa ici, angĩkorwo kwĩ hĩndĩ mũnene wa bũrũri agĩrĩirwo nĩ gwĩta andũ cagana amorie tũgwĩka atĩa na rũrĩrĩ rwitũ nĩ rĩu. Ona legacy ĩrĩa angĩtiga angĩkorwo andũ megũkorwo makuĩte nĩ mũbu- nĩ mũ- nĩ mũ- nĩ mũrimũ tũtiĩteithĩka. Nĩguo. Legacy ĩrĩa mũnene angĩtiga rĩu nĩ gũtwĩra atĩrĩrĩ, biacara citũ rĩu rĩ cigũthiĩ atĩa. Cigũthiĩ atĩa? Thĩna nĩ rĩrĩ, Magoti, andũ arĩa tũkũrĩha atĩa? Tũkũrĩha atĩa? Nĩ atĩa tũgwĩka, nĩ measures irĩkũ tũgwĩka nĩgetha tũkucio nĩ mũndũ witũ? Nĩguo. Thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, ona kwĩna corona macoka harĩa macokire Nĩguo. mambĩrĩria kũmomora rĩngĩ. Nũ ũyũ wadivaicaga mũnene wa bũrũri? Nũ ũyũ wĩkaga decision ici mĩkagwo rĩ? Nũ ifectaga? Tondũ reke ngũrie wa rwĩra twĩtĩkanĩrie ũndũ ũmwe rĩ, thaa icio no ũkorwo nĩ wakĩte kwene rĩ, ta rĩu andũ arĩa makũrirwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ hĩndĩ ya corona rĩ, rwai rĩ, nĩ kũrĩ gwakwo sewerage ĩrĩa ĩkĩte atĩ ĩrĩa yakagwo mũgũnda gwakorwo matigarirwo ũguo, andũ acio maracabire corona onokorwo wakiuga matikuĩte, reke tũkorwo twĩ sensitive na andũ arĩa angĩ o ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka atĩ warũĩ kũrĩa wĩikaraga ũmũthĩ ũngĩkorwo mũmore ona wage gũkua rĩ, ndagũcokia thutha. Nĩguo. Ũguo ndũkauge tondũ matikuĩte matigeke atĩ mũndũ ũrĩa ũmomoreirwo nyũmba tũtikauge momorerwo, rekei twambe tũkorwo twĩ sensitive to the needs of the others. Nona ta rĩu gũkinya tũkĩaria ũhoro wake maũndũ mothe, na ndigũkiuga economy ĩrũgame tondũ ndĩngĩrũgama, no reke tũ prioritize maũndũ. Corona number one, mĩtũngi ĩno tũraheo rĩ, nayo ndĩgakĩũre. Kinya ũmũthĩ ũyũ mweri mĩeri 5 after rĩ, tũtirĩ twarĩkia KEMSA kĩrĩa ĩtagwo, tũtirĩ twarĩkia ũhoro wa KEMSA mbeca iria ciairwo nĩ tondũ twambire tũkĩamba ningĩ rĩu gwĩka atĩ kĩrĩa, rekei tũ prioritize mũrimũ ũyũ. Ngĩrĩkĩrĩria hau ũhoro, ngĩrĩkĩrĩria hau ũhoro wa mũrimũ wa COVID rĩ, hena maũndũ ngwenda kwaria. Ũndũ wa mbere, mũrimũ ũyũ wĩkuo na nĩ ũkwenda ũtĩkwo very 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 serious. Handũ ingĩamba nyambe njĩre njũrie thirikari kĩũria na andũ acio angĩ othe manegenaga ũhoro wa thirikari othe me hamwe, nĩkĩ kĩragiria NHIF ĩrũgamĩrĩre andũ mũrimũ arĩa mena mũrimũ wa COVID? Tondũ ta rĩu ta itũra rĩakwa rĩ, niĩ njikaraga kũndũ gwĩtagwo Mwĩhoko, itũra rĩa Mwĩhoko, for the last 2 weeks rĩ, nĩ tũkoretwo na maharambĩ. Ona ũmũthĩ ndakora rũcinĩ ningĩ ndekĩrwo ngurubu ĩngĩ, ningĩ hena andũ marenda biru marenda mirioni ĩngĩ ĩmwe o biru cia thibitarĩ. Twĩna mũthuri wa itũra rĩa Mwĩhoko, pastor, twĩtaga Pastor Wachira, arĩ thibitarĩ no ararikava. Thaa ici bili yake ĩkinyĩte almost 1.2 na no tũrathiĩ tũgĩcangaga. Nĩ twĩrĩga gũkorwo na ĩngĩ ya mũthuri ũngĩ tũretaga ithe wa mwĩhaki. Sunday nĩguo yarĩ, Sunday ĩrĩa ĩngĩ nĩguo yarĩ harambĩ ya mũico 1.5. Tũrarĩ na ĩngĩ harambĩ makĩria ma 10 within a span of one month. Nĩkĩ kĩragiria NHIF ĩrũgamĩrĩre mũrimũ wa COVID? Na NHIF ĩna billions. Andũ aya mangĩgĩkua othe rĩ, mũgĩtigwo mwakĩte manyũmba macio manene, mbeca cia NHIF cithiaga gwakwo rĩ, mangĩteithia ũ? Nĩguo. Koguo hau no nyende thirikari yambe take very serious na ũhoro wa NHIF. Ona twauma haha niĩ no ngũthiĩ na twanjia onako nĩ initiative ya gũbuatĩrĩria ũhoro ũcio nĩgetha ma NHIF ĩhote kũrũgamĩrĩra andũ mũrimũ wa COVID, tondũ family ciĩna thĩna na andũ nĩ marathiĩ nĩ marendia indo nyingĩ mũno nĩgetha mahote kũrũgamĩrĩra Nĩguo, nĩguo. kĩrĩa. Tũrĩkĩrĩrie. Ndũgĩa kaũndũ kamwe ũngĩrĩkĩrĩria nako na ũkĩanĩrĩra na mũingĩ wa kũrĩa mwena nĩ Mwĩhoko. Ona Juja rĩu, ona kaũndũ karĩa ngwendaga tũrĩkie nako rĩ, kwĩna thĩinĩ wa Juja constituency nĩ tũthiaga gwĩka analysis tondũ no tũkĩrĩ mabiacara kũu na kĩ na kĩ. Kwĩna gĩthurano kĩrathiĩ na mbere kũu, nĩ twĩrĩga Tũcemanĩtie ndamwona atongoria arĩa marenda kũrũgama na magoka na magaikarĩra hau rĩ. Ĩĩ, nĩ twĩrĩga gũtigwo nĩ mũmbunge wa kũu, no rĩu kwĩna rĩu arĩa magĩũkire makĩyumĩria nao nĩ marenda kũyũkia itĩ icio. Kwĩna mũthuri ũmwe umĩrĩte na njĩra nene mũno, mũthuri ti George Koimburi, ũrĩa ũrũgamĩte na kĩama gĩa PEP kĩa Koimburi. Koimburi arĩ gũkũ. Ararĩ gũkũ, ũrĩa ũrũgamĩte na kĩama kĩa Moses Kuria, kĩrĩa kĩama kĩrĩa Moses Kuria nĩwe party leader, na gũkĩrĩ na mũtumia ũngĩ ũrũgamĩte na Jubilee, ona ndiramũririkana rĩtwa, na hena angĩ kũu ũguo. Tũrĩkĩrĩrie. No rĩu rĩ, mũthuri ũcio rĩ, niĩ no hoe andũ othe a Juja. Mũthuri ũcio nĩ ekĩte mawĩra maingĩ mũno kũu, nĩ akĩte mabarabara. Ona thaa ici tũraria nawe hena ngirĩnda cirarĩ mabarabara kũu, ciothe cikoragwo ci sponsored nĩ Koimbũri. Kwĩna andũ makĩria ma 20 ahete broti. Mũtumia akaigua ena thĩna, nĩ atigirwo, nĩ amomoreirwo ũguo mũthuri Kahuria arauga, Koimbũri akamuoya akamũhe kĩea na agetha andũ makamwakĩra, mũndũ ũcio agaikara wega. Rĩu rĩ, ngwenda kwĩra andũ aitũ, gwakinya mweri 18 wetano rĩ, andũ a Juja matigakorwo magĩthura kĩama, magakorwo magĩthura mũndũ. Rĩu koguo ithuĩ tũrathiĩ kũrũgama nao na mũthuri ti Koimbũri. Na no nyende gũcokeria Moses Kuria ngatho, tondũ nĩ mũtongoria na nĩ arũgamĩte mũno na andũ acio, na nĩ arũgamĩte mũno na andũ a Juja. Na twacinda gĩtĩ kĩa Juja, kĩama gĩa PEP nĩkĩo rĩu gĩkũhana tarĩ kĩo kĩama gitũ ta Mount Kenya, tondũ rĩrĩ UDA rĩ ĩkĩrĩ na Muthama na Murkomen, Musalia nao makĩrĩ na kĩao, ODM makĩrĩ na kĩao. Ithuĩ Mount Kenya tũratigĩrwo kĩ? Nĩguo. Tũtikĩyũkie PEP nĩkĩo kĩama gitũ. No twakĩhoka mũingĩ wa kũrĩa mwena wa Juja nĩguo ũgakorwo ũkĩamua. Nĩguo mamuĩte. Na no nyende thirikari ndĩkanoke kũiya gĩthurano kĩu, tondũ tũgakorwo tũrũgamĩrĩire nginya tondũ Koimbũri Mũndũ ũgĩtwo nĩagacinda. Mheshimiwa Kahuria, tũrĩkĩrĩrie. Ona ndikwaria mũno, no wega wao nĩ rĩrĩ, mathiaga magĩũkaga gũ confirm ũrĩa tũrauga. Ndakwĩra Jubilee ti kĩama, nĩ twaninirio gĩkararia. Niĩ Koimbũri nĩ ndĩmũĩ. Nĩ njuĩ kũrũgama na Jubilee, no makĩmwĩ akĩmenya Akĩeherera. Akĩmenya no ngaiyo andũ arĩa arahotire rĩ, othe marasponsor nĩ kĩama kĩu arathire nĩgetha mamũgũithie. Nĩ ndahenania? Nĩ ma. Andũ arĩa marahotirwo nĩ mũtumia ũrĩa ũraiyĩirwo, othe maraheo mbeca nĩgetha thaa ici ma make sure aya angĩ independent matikũingĩra. Nĩ ngwĩraga Koimbũri nĩ arutĩte wĩra na kĩama gĩa na Juja ĩgũkorwo ya andũ erĩ. In my own view, mũtumia ũcio tigana nake, tondũ akorwo mahire mũriũ rĩ, nĩ ĩngĩrarĩ competition. Mwanake wĩtagwo Ken Gacuma na Koimbũri nĩo megũkorwo manyitanĩte ũguo o ũrĩa ũgathiĩ mbere. No othe erĩ rĩu thĩna nĩ atĩ othe erĩ, ũmwe nĩ mũrata wakwa, ũmwe kĩama gĩakwa, no bata nĩ kuga atĩrĩrĩ, othe nĩ maretĩkĩra ũrĩa tũrauga, kazi ni kazi. Ĩyo nĩyo slogan ya Ken Gacuma. Na ĩyo slogan yanyu nĩ wĩra nĩ wĩra. Kĩama kĩanyu nĩ gĩathirire, nĩ mũrokire gwitũ, karibu sana, kĩama kĩna democracy na kũrĩa. Ithuĩ twarĩ Jubilee, ona 2017 warũgamĩte na Jubilee, no thaa ici kĩama kĩrĩa tũrenda Mount Kenya, PEP kĩa Moses Kuria, na tũnyitĩrĩre hau ithuothe. Ũhoro wa president na kuna kĩ ũcio nĩ ũkerehe, no for now reke twambe twĩyake ta Mount Kenya thuru kũgerera Juja, na Koimbũri nĩ mwega tondũ nĩ aragĩtũnyitithania ithuothe. Thengio, ndakena mũno makĩria nĩ ũndũ waku wa mũndũ ũgwĩtwo wa werũ wa rũĩ, nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩkinya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ndĩrakĩmenya ndũkĩrĩhĩtwo kĩndũ, no nĩ kũringana na mũsimamo waku. Nĩ kwenda mũthuri ũcio, nĩ mũthuri wĩ kĩo. Thengio mũndũ ũgwĩtwo Mr. Kahuria, Mheshimiwa Kahuria, onawe nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩkinya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Mwĩroreri, harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, ũrokĩgĩa na mahinda mega. Niĩ na Mheshimiwa wa Rũĩ ũndũ ũmwe na Mheshimiwa Kahuria, reke tũcomoke nĩguo tũkorwo tũkĩmenya maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ na mbere na kũrĩa nja. Koguo harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, gĩa na mahinda mega, gĩa na mũthenya mwega, nake mwene Nyaga arogĩthiĩ na mbere na gũkũgitĩra. Cihanda thaa 3, koguo nĩtũcomokei tũmere bye bye. Bye. Thank you.